Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli, 18 kamũhari ga ithathatũ nginya ga kenda, na 19 kamũhari ka ĩmwe nginya ka mũgwanja. Na rĩrĩ, Daudi aarĩkia kũũraga Goliathũ, rĩrĩa thigari ciainũkaga, atumia makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli nĩguo mathagaane Mũthamaki Saũlũ. Mokire makĩinaga, makĩrũgarũgaga nĩ gũkena, o na makĩhũũraga tamburini na ngita. Nao makĩina magĩcokanagĩria o mũtumia na ũrĩa ũngĩ makiugaga atĩrĩ, Saũlũ oragĩte andũ ngiri nyingĩ, no Daudi oragĩte andũ ngiri makũmi maingĩ. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ũguo, akĩrakara mũno akiuga atĩrĩ, Maroiga atĩ Daudi oragĩte andũ ngiri makũmi maingĩ, na niĩ o andũ tũkiri tũnini. Nĩ kĩĩ kĩngĩ gĩgĩtigarĩte tiga o mũmũtue mũthamaki? Saũlũ agĩkĩambĩrĩria kũiguĩra Daudi ũiru na kũmwĩkũũa kuuma mũthenya ũcio. Na rĩrĩ, Saũlũ akĩĩra mũrũwe Jonathani na njaama ciake ciothe atĩ morage Daudi. No Jonathani nĩendete Daudi mũno. Kwoguo Jonathani akĩĩra Daudi atĩrĩ, Baba nĩarenda gũkũũraga. Nĩ ũndũ ũcio, rũciũ rũcinĩ wĩmenyerere, ũkehitha handũ ũtekuonwo ũikare ho. Na niĩ nĩngathiĩ ndũgame he baba, o gĩthaka-inĩ kĩu ũgaakorwo wĩhithĩte, ndĩmwarĩrie ũhoro waku. Ingĩkamenya ũndũ o wothe, nĩngakũmenyithia. Jonathani akĩgaathĩrĩria Daudi harĩ ithe Saũlũ akiuga atĩrĩ, Awa, ndũgeke ndungata yaku Daudi ũũru, nĩ ũndũ ndarĩ akũhĩtĩria o na rĩ. Akoretwo agĩka o maũndũ ma gũgũteithia. Nĩetwarĩrĩire ũgwati-inĩ mũnene rĩrĩa ooragire Goliathũ, nake mwathani akĩhe Aisiraeli ũhootani mũnene. Rĩrĩa wonire ũndũ ũcio ũgĩkena. Rĩu-rĩ, ũrakĩenda kũũraga Daudi wĩhie na ũndũ wa gũita thakame ya maũndũ ũtarĩ na mahĩtia nĩkĩ? Saũlũ agĩĩtĩkia ũrĩa Jonathani oigire, na akĩĩhĩta na rĩĩtwa rĩa mwathani atĩ ndekũũraga Daudi. Nĩ ũndũ ũcio, Jonathani agĩĩta Daudi akĩmũmenyithia ũhoro ũcio wothe. Agĩcoka akĩmũtwara kũrĩ Saũlũ, nake Daudi agĩtungatĩra mũthamaki o ta mbere. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 56 na icokia tũgũcokia ta ũũ: Ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya, ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya. Njiguĩra tha Ngai tondũ andũ nĩ maranyarira, thũ ciakwa ihinyagĩrĩria hingo ciothe. Thũ ciakwa inyariraga mũthenya wothe, andũ arĩa marahũrana na niĩ nĩ aingĩ mũno. Icokia, Ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya. Nĩ ũĩ mathĩna mothe marĩa nyonete, maithori mothe marĩa ndanarĩra nĩ ũrĩa maigana. Nĩ ũmandĩkĩte mothe ibuku-inĩ rĩaku. Mũthenya ũrĩa ngagũkaĩra, Thũ ciakwa no kũhũndũka ikahũndũka. Icokia, Ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya. Niĩ njũĩ ũũ, Ngai arĩ mwena wakwa, Ngai ũrĩa ngoocaga ciĩranĩro ciake, o we Mwathani ũrĩa ngumagia ciĩranĩro ciake. Icokia, Ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya. Ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete, ndingĩigua guoya. Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ-rĩ, angĩnjĩka atĩa? Nĩngũkũhingĩria ũrĩa ngwĩrĩire Ngai, nĩngũkũrutĩra kĩheo gĩa gũgũcokeria ngatho. Icokia, Ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mũhonokia witũ Kristo Jesu nĩaninire hinya wa gĩkuũ na agĩtũmenyithia ũhoro wa muoyo wa tene na tene na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:7-12. Yesu na arutwo ake nĩmoimire kũu magĩthiĩ iria-inĩ rĩa Galili. Nao makĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa moimĩte Galili, Judea, Jerusalem, o na kuuma mwena wa Idumea na mwena wa irathĩro wa Jordan, na kuuma matũũra-inĩ ma Turo na Sidoni. Andũ acio mokire kwĩ Yesu tondũ nĩmaiguĩte maũndũ marĩa ekaga. Nao andũ magĩkĩingĩha mũno, o kinya Yesu akĩĩra arutwo ake maige gatarũ hakuhĩ, aikare thĩinĩ wako, nĩguo andũ matige kũmũhatĩka. Nĩahonetie andũ aingĩ, na arwaru othe nĩmahatĩkanaga makĩenda gũthiĩ harĩ we mamũhutie. Nao andũ arĩa maarĩ na ngoma thũku mamuona megũithagia thĩ harĩ we, nacio ngoma icio ikanĩrĩra ikoiga atĩrĩ, "We nĩwe Mũrũ wa Ngai." Nake Yesu agĩcikaania na hinya mũno itikae kwĩra mũndũ we nĩwe ũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngumo ya Daudi nĩyatambire Isiraeli guothe, nginya Saũlũ akĩmũiguĩra ũiru, akĩbanga kũmũragithia. Tiga nĩ Jonathan wathaithanĩrĩire Daudi kũrĩ ithe Saũlũ, Daudi nĩangĩanyuire kagera. Jonathan aarĩ mũrata wa ma na wa hakuhĩ. O na ithuĩ nĩ tũrĩ na mũrata ta ũyũ, ti-itherũ kwĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Yesu Kristo, mũrata wa ma na wa hakuhĩ, ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai Ithe mahinda mothe, o hau gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.